Nĩ mũciĩ wa Elizabeth na Mashanja mũikari wa gĩcagi kĩa Namanjalala nĩ ũmwe wa makirima arĩa mahofanĩirio nĩ mũiyũro na ona agĩkurugario maitho-inĩ nĩ ũgwati ũyũ ndaigana gũthama amu ndarĩ na gwa gũthiĩ. Kũgũmĩrwo na maji, chakula, ng'ombe, kuku, hata sina mahali yenye nalala. Atarĩirie guoya wa kũhofanĩrio nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maaĩ ma gĩko, oho agĩcakaya wanangi wa indo ciake. Nilikuwa nachukua jukumu, maji alikuwa nakuja saa 5 ya usiku ama saa 9. Sasa nilikuwa nikiwaambia mkisikia maji mnanipigia simu. Nikikuja saa 7 ya usiku ninaanza kuhamisha wamama wazee. Thirikari yugĩte makĩria ma andũ 20,000 nĩ magũmĩirwo nĩ mĩaraho kaũntĩ-inĩ ĩno na arĩa mahutĩtio nĩ maremetwo gũthama. Long term solution ni nini? Vile tutakuwa tunadhibiti mambo ya maji, mambo ya mafuriko na pia mito kama Sabani ambayo ina breaks banks all the time alafu inaathiri watu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Juliet Wadia wa Muthoni.